Umuthi nĩ tũkwenda kũrora ũhoro wĩgiĩ nurses na tũrore roles ona kana mawĩra marĩa marutaga thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ ũrigitani. Ũrigitani wambagĩrĩria ro kuma harĩ ũguo kĩhingo-inĩ, koguo ndũkanathiĩ ũkore watchman wa ndagĩtarĩ wĩcirie ndangĩka ũndũ, kana wa thibitarĩ, sorry, nĩ tondũ nĩ makoragwo mabundithĩtio first aid, magabundithio maũndũ marĩa mangĩka hihi ta rĩngĩ ona kĩndũ kĩngĩkũnyita hau, koguo matikoragwo marendeketwo oro ũguo, nĩ mathiaga through some thorough training, to kwandĩkwo atĩ tondũ nĩ security. Ũcoke ningĩ ũkore mũndũ wa gũthambia nĩ mabundithĩtio first aid. Nĩ ndĩrahĩtia atĩ ona no ũgwĩre floor-inĩ na mũndũ wa gũthambia ahote gũgwĩka first aid ataneta nurse na ihenya. Koguo mũndũ wa thibitarĩ kana ũrigitani wothe nĩ wa bata, na ndũkanathiĩ thibitarĩ ũtharaũ mũndũ. Ona rĩmwe wakora hita rĩngĩ nĩ makĩrakarire, rĩmwe matinarĩ ũrĩa gũkĩagĩrĩirwo, ũgakĩmenya nĩ arwaru igana mũndũ ũcio onire kuma rũcinĩ, na ta rĩngĩ nowe ika, ũgĩcoke ũkĩrore ningĩ matindaga barabara nĩ ũndũ wa kamũcara. Rĩu wa understand ũguo matingĩtinda makĩnegena. Alice, ndamũtetera. Nĩ ũramũtetera. Kamũcara karorwo karorwo biũ. Ka rigitani na ka marĩgĩtarĩ. Tũtanathiĩ thibitarĩ, Alice, ũrĩte ma ũkora. Nĩnjũrĩte mũno. Tũgagwetha. No nĩ ndacoka. Ningĩ nĩ mũnjarĩtie mũno. Ah, nĩ maũndũ matiganĩte maingĩ, no rĩu nĩ ndonekana. Ngai nĩ mwega, I'm back again. Tamaka. Ĩĩ. Ngai nĩ mwega. Nĩguo, Karibu nĩguo. sana. Amba ũtũgeithie, ũtwĩre ũrĩa ũkoretwo, kũrĩa ũkoretwo. Yes. Nĩ thengiũ mũno, Wambui, nĩ gũkorwo na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena mũno gũcoka kĩbindi gĩkĩ kĩoria ndagĩtarĩ. Nĩ njiguaga ndĩna burden itokĩte. Ona ingĩona message ngorwo ndirĩ available, nĩ njiguaga that burden. But we thank God I'm back. Ngoretwo ndĩrĩ o ngĩruta wĩra thibitarĩ ya Gatundu level 5, kũrĩa ndutaga wĩra wa health education and promotion, ensuring the community is well empowered nĩ ũndũ ũhoro wa preventive and promotive. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? What is happening? Maũndũ marĩa mekuo, Wambui, nĩ matiganĩte maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mũgomo. Na rĩrĩa marĩgĩtarĩ kana andũ mathiĩ mũgomo, nĩ kũrĩ kĩrĩa mathiaga gũkorwo magĩcaria, na mangĩkorwo matana matonete matanona ũhoro ũcio rĩ, nĩ makoragwo matakwenda gũcoka wĩra nginya ũndũ ũcio ũhingio. Rĩu Kiambu County, ũrĩa gwathire rĩrĩa ndagĩtarĩ mathire, andũ arĩa me na kũu nja nĩo megũcaba, so things are running o wega smoothly in Kiambu County. Koguo rĩu ti kuga atĩ nĩ mbeca itarekereirio kuma kũrĩ national government? Aca. Nĩkĩ kĩratũma thiĩ direction ĩyo ya kũrora dispensary ya kwa mũndũ? Dispensary yanyu ĩtagwo atĩa, kana health center? Ndiũĩ kana nĩ mwathiaga mũgakora ndagĩtarĩ nĩ arwarire, kana mũgakora nĩ kũhingirwo tondũ nĩ mathire gũthomithio, maybe ta rĩu mathi Mũrang'a kana mathi Nyahururu. Mũthenya ũcio wahanaga atĩa? Ah, reke njuge ũhoro wa thibitarĩ icio nini iria icikuhĩrĩirie community-inĩ, na nĩcio tugaga ciheanaga ũtungati tũmĩtaga primary health care. Mũno. Level 2 and 3. Level 2 nĩ dispensary, na nĩyo rĩngĩ ikuhĩrĩirie to the community. Nĩho rĩngĩ watinio kara ũgateng'era, nĩ wagĩa homa, nĩ warwara, ũgateng'era hau dispensary. Na rĩrĩa kũhingĩtwo, kũhingĩtwo kana kũngĩkorwo gũtirĩ na ũtungata, of which it's very rare, tondũ nĩ makũorganize. Tene nĩ gwakoragwo ũguo tũgĩkũra, ũgakora ndagĩtarĩ nĩ ũmwe ũrĩa ũramani thibitarĩ ĩyo. Nowadays nĩ hinya mũno gũkora dispensary ĩna mũndũ ũmwe, gũkoragwo at least two or three people, nĩgetha ũmwe ona angĩthiĩ rũtha kana ũngĩ arware, kwĩna ũrĩa ũgũka kũmũrũgamĩrĩra. Koguo ũtungata no ũgũthiĩ na mbere, na it's very rare ndũngĩkora ũkore thibitarĩ ĩhinge atĩ nĩ nowadays, kũhinge, cause nĩ tũ improvĩte gũcinda ũrĩa kwarĩ kũu mbere, rĩrĩa wakora thibitarĩ nĩ hinge, ndagĩtarĩ nĩ arwara ĩgakorwo nĩ hinge, cause ona kwarĩ na challenges hingo ĩyo ya tene. Health care nĩ ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga, ĩkĩambatagĩra. Tũtingiuga harĩa twarĩ tene nĩho nĩho tũrĩ tũrĩ thaa thaa ici. ici. Koguo dispensary ndĩkoragwo na mũndũ ũmwe ta tene, nĩ ĩkoragwo na several people, that is nurses, na kũrĩ kũmwe nginya kwĩna clinicians arĩa magũhota kuona arwaru acio na maheo ũtungata ũrĩa makũbatara kũheo at that point of time. Twĩna community health promoters, na nĩ marutaga wĩra mwega biũ, tondũ nĩo linkage kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa mũciĩ-inĩ to the hospital ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ, na nĩyo tũreta ĩno primary health care, ĩno facility ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mwananchi. Individuals arĩa me hakuhĩ na facility icio nĩ marinkagwo immediately kaundu ka na ihenya, handũ ha gweterera ũthiĩ thibitarĩ nene. Ĩyo nĩyo point of entry. Angĩkorwo ndagĩtarĩ ũcio ndakũhota gũthondeka mũrimũ ũcio, Mũrwaru ũcio naguo akũ refer to the next level. Dispensary nĩ level 2, health center nĩ level 3. So aga kũhonera level 2, agatwarwo level 3. Level 3 ĩngĩkorwo ĩtarĩ na facilities, agũthiĩ ũguo athiĩte level 4, 5 and then the referral hospital. Koguo linkage ĩyo yanjagĩrĩrio harĩa harĩ community, magoka ũguo mascalĩte up. Na tũngĩanjia harĩa he community rĩ, at least community health promoters nĩ marakorwo magĩcheck andũ blood pressure na kũmahe first aid, to mena kit iria ciarũrirwo out. At least they are able to tackle the emergencies at that point. Angĩkorwo mũrwaru ena kaũndũ urgent, ta rĩngĩ nĩ atinio handũ, nĩ akũhota gwĩka atĩa? Kũmuoha na amũtware, amũlink up na kĩ na facility ĩrĩa ĩho na level 2. Level 2 nĩho agũkora nurse, nĩyo mamanajaga level 2. Nurse akoragwo a very key person in a dispensary. Nĩwe ndagĩtarĩ, nĩwe pharmacist, nĩwe everything. Wound care. Yeah, she's all over. Nĩwe ũgwĩka atĩa? Ũkuona mũrwaru ũyũ. Na kaingĩ arwaru arĩa mathiaga level 2, rĩngĩ nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ wa hinahi, rĩngĩ he mwana, ciana nĩ cinyuaga rĩngĩ thumu accidentally, agũteng'erio thibitarĩ ĩrĩkũ? O, ĩrĩa ĩ harĩa. Hakuhĩ, after kũheo first aid rĩngĩ nĩ mũciari mũciĩ, tondũ nowadays ona aciari nĩ empowered, nĩ marahota kũhe mwana first aid before you go to the hospital. Hospital. Ũgoka level 2, nĩho nasi akuoerera amanage condition ĩyo. Angĩona nĩ yamũrema, nĩ agwĩka curative services, nĩ agwĩka preventive, na nĩ akũhe mũrwaru ũcio okorwo nĩ njanjo arabatara, na nĩ agwĩka mũrwaru screening arĩ kũu na kũmathomithia, tondũ kĩndũ kĩ very key at that level, ici cia thĩ, thibitarĩ ici level 2, ũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno at that level, nĩ wendaga kũ empower the patients. Wa empower rĩ, nĩ makũhota gũ take care of their own health, tondũ wathomithio atĩ wanyua maĩ mena gĩko nĩ ũkũgĩa thĩna wa diarrheal diseases, nĩ wanga ũkũnyua, na tũgũthomithio ũhoro wa gũthondeka maĩ macio nĩgetha makorwo me safe ma human consumption. Nĩ tũgũthomithio ũhoro wa hand washing, to gwĩthamba tu na maĩ. Twagũthomithia maũndũ macio mothe megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, we mwenyewe ũgũtuĩka empowered. Watuĩka empowered, nĩ ũkũhota gũ take control over your own health. Yes. Aya, na tukiaria ũhoro wĩgiĩ primary health care, nginya gũkũ guothe kuma health center, dispensary ciothe, no primary health care? Yes. Level 2 tuona community unit, nĩkuo gũkoragwo na level 1 kũrĩa in the community, to community units ithondeketwo nĩ ikoragwo na community health promoters, na makoragwo na households iria mathiaga kũrora. O makorwo matarĩirwo kana? Matarĩirwo 100. Na community health unit ĩmwe ĩkoragwo na nyũmba 1,000, 100, 1,000 households, regardless of the family size. Na angĩkorwo family ĩyo nĩ yathiĩ, mwanake waku nĩ agĩa na family, it will be an added family, it will be another unit, mũtigũtarwo mwĩ hamwe. So ithiaga ũguo cikĩinikiricaga kũringana na population size ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ. So kuma community unit nĩkuo tũrathiĩ kĩ level 2, na nĩho Community dispensary unit, ĩrokĩra. Dispensary nĩ tuona nĩ nurse the main person, nĩ ũreka maũndũ macio mothe, preventive, promotive, gũthondekana, gũthomithania, gwĩka counseling, maũndũ macio mothe arĩ o harĩa kĩ dispensary. Angĩkorwo mũrimũ nĩ wa mũrema rĩ, kana patient ũcio nĩona nĩ agĩa na ũndũ advance, akũmũtũma kĩ level 3. Level 3 nĩ health center. Health center nĩ tũgũkora kwĩna clinician, nĩwe clinical officer, na nĩ tũgũkora kwĩna nurse, na ti ũmwe, na rĩngĩ nĩ ũgũkora kwĩna nurses nginya atano, even six, according to the area catchment kana size of the facility. Koguo nĩ ũgũkora kwĩna enough staff arĩa makũhota gũthiĩ nginya night duty. Dispensary gũtikorwo night duty, na ĩrenaga from Monday to Friday. Weekends kaingĩ matikoragwo makĩhingũra tondũ no kwage enough staffs. That is the dispensary. Twathiĩ health center rĩ, ĩranaga 24/7, na nä ĩkoragwo nginya na maternity services, nä magwĩka deliveries, nä magwĩka curative services, na rĩngĩ maina surgeries, ta rĩngĩ ũngĩthiĩ na ihũha, kana nĩ wenda stitching, nĩ wetema wĩ mũgũnda. Koguo health center rĩ, they are able to offer you services advanced gũcinda cia dispensary. Na nĩ wona nĩ kũrakomwo nĩ atimia arĩa maraheo nginya maternity services. Kuma hau rĩ, angĩkorwo Mũrimũ nĩ wonekana kana nurse kana clinician ũrĩa wĩ hau, ona health center imwe nĩ ikoragwo nginya na ndagĩtarĩ, some have doctors. Angĩkorwo nĩ mona mũrimũ ũyũ ndũgũthondekera health center, nĩ megũtũma in level 4. Level 4 nayo ĩkoragwo na facilities nyingĩ, nĩ ũkorwo nginya na x-ray, nĩ ũkorwo some, nĩ makorwo na ultrasound, na nĩ magokorwo magĩka tũ minor surgeries, tondũ nginya mena ndagĩtarĩ in level 4, na kwĩna deliveries. Koguo services ciĩ kũu nĩ irarani wega tondũ nginya kwĩna ndagĩta Kwĩna kwĩna ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. No iria advance nicio magũthiĩ rĩu kĩ level 5, okorwo mũrwaru nĩ arenda MRI, CT scan, x-rays, rĩngĩ nĩ arabatara rĩngĩ cesarean section, no ĩkĩrwo nginya level 4 kwĩna kũrĩa kwĩna ndagĩtarĩ, medical officer. Aya, cesarean section, surgeries nĩ gwĩkĩrwo level 5, na other advanced method of treatment iria ingĩ ingĩbatara ũhoro wa level 5. Ndio ndona kwĩna MRI okorwo nĩ arabatara, CT scan, rĩngĩ advanced scan okorwo mũrwaru nĩ arenda gwĩkwo maũndũ advanced marĩa matangĩonekana in level 4. Koguo tũgathiĩ ũguo tũthiĩte nginya tũgathiĩ level referral, referral, the main referral ĩkorwo ĩ level 6. So o ũrĩa level ĩrathiĩ, noguo advanced treatment ithiaga gwĩka atĩa? Ithiĩ ĩkĩheanagwo. Yambatĩrĩte. Like na nĩ ngũriganĩirwo, level 5 nĩ ũkoraga nginya cancer patients nĩ maraheo treatment kũu, na nĩ maraheo nginya palliative care. No onere nginya level, even at level 2 no one, tondũ kaingĩ magokorwo mena makĩbatara home based care. Rĩngĩ arathiĩ nĩ kĩndũ, nĩ kaũndũ kanini arabatara, like a dressing of a wound. Aya, okorwo nĩ arenda gwĩkĩrwo fluids, agũthiĩ level 3 or level 4, okorwo nĩ fluids arenda gwĩkĩrwo, tondũ arwaru aingĩ a cancer rĩngĩ matiranindi kĩ admission, arenda gũkorektwo kaũndũ kau kamũnyita, acoke eke atĩa? Athiĩ for home based care. So level 5 nĩ ũkora ĩna maũndũ advanced gũcinda level 4, na nĩho nĩ ũrona nĩ gũkorwo na nginya consultants arĩa makoragwo, rĩngĩ kwĩna gynecologists, kwĩna surgeons, kwĩna endocrinologists, mention all of them. Acio rĩu nĩ ũkũmakora level 5 specialists. Na specialist aya rĩ, mathiaga ma advance, sorry, ma advance. Sorry. Level 6 being a referral hospital, niho gũkora kwĩna hematologist, niho gũkora kwĩna oncologist. Ũgakora rĩu level icio irathiĩ cikiadvancaga Ciambatĩte, yes. o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga atĩ tũkĩadvancaga levels. So tũgĩcoka harĩa primary health care, it's very key, nĩ kaũndũ very key harĩa primary health care, tondũ hau tũngĩ utilize facilities icio icio ciĩ kũu me hakuhĩ na mĩciĩ-inĩ itũ rĩ, nĩ tũkũhota kũ identify mĩrimũ ĩno tene mbere ya ya advanced, tondũ ũngĩthiaga thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe for screening, rĩngĩ gũthimwo blood pressure, ndagĩtarĩ kana nasi ũrĩa ũgũkora nĩ akũhota kũmonita kuona ĩgĩcenjia na gũthima in a time like 2 weeks, one pressure ĩno yaku rĩ, nĩ ndĩrona ĩgĩikara ĩ igũrũ ĩ, nĩ wega twĩke atĩa? Tũthiĩ tuore kaingĩ wĩna kĩ na thĩna ũyũ wa pressure, twanjĩrĩrie ndawa. Koguo okorwo nĩ arabatara test, koguo nĩ akũmũrefer to the next level. Koguo harĩa o harĩa primary health care, harĩa level ici ciĩ thĩ, nĩho tũ diagnosaga in, that is so long as mũrwaru nĩ athiĩ thibitarĩ tene, nĩ ũkũhota gũtangĩrwo tene mũrimũ ũtananeneha, na nĩ ũkũhota na nurse kana ndagĩtarĩ ũrĩa wakora hau kĩanjĩrĩria nĩ akũhota gũgũthondeka kũringana na ũhoti ũcio. Na kaingĩ level 1, level 2 ti andũ aingĩ mathiaga, tondũ makoragwo matiraciĩtĩkia. No iria ingĩenda kwĩra mwĩroreri, icio thibitarĩ cikoragwo na qualified personnel, koguo ndũgetigĩre gũthiĩ thibitarĩ icio cia level 2. Makoragwo me qualified na nĩ moĩ referral system ũrĩa ĩbatiĩ, na ona hena thĩna nĩ akũhota gũkũrefer on nĩ time. akũhota gũkũriba. Yes. Aya C, okay, CHPs. Yes, community health promoters. Promoters. Wauga maroraga how many homes? 100 household per person. 100 households Yes. per person. Ũguo nĩ kuga rĩu mũgũtara mĩciĩ ĩmwe ĩkinye 100? 100. Kana mũgũtara family ĩkinye 100? Every household nĩ mũthuri na mũtumia na ciana iria irĩ kũu mũciĩ ũcio, that is a household. Na angĩkorwo mwanake nĩ agĩthiĩ Nĩ ahikanirie. ahikania nena nyũmba ĩngĩ hau, that would be another household. Koguo nĩ mathiaga makĩ-updateaga the number of households according na ũrĩa Family cirathiĩ igĩkaga atĩa, cikiararamaga, but a household nĩ nyũmba ĩrũgamĩtie ya family ĩmwe. Na marĩhagwo nĩ county government? Nĩ marehagwo stipend. Nĩ maheagwo ga stipend. Oh, No wĩra mũingĩ wao nĩ kwĩrutĩra, na tũmacokerie ngatho arĩa othe harĩa marĩ, twamacokeria ngatho tondũ nĩ merutagĩra biũ nginya gũthiĩ house to house makĩ-identifyaga mathĩna marĩa me kũu mĩciĩ-inĩ, tondũ matakũ-identify no tũkorwo na tũgũmĩirwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tondũ nĩ mageragia kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere in the community. No ũkorwo hena mũtumia mũritũ na ndarĩ arathiĩ gũ seek antenatal care na arĩ o mũciĩ, so nĩ mathiaga mageka atĩ makoya data ĩyo, makarehera arĩa me in the facility nĩgetha tũkahota gwĩka follow up. Na no nginya mekaga follow up, they do follow up nĩgetha kũgirĩrĩria nginya complications, especially nginya defaulters, tondũ nĩ gũkoragwo na andũ arĩa matigaga clinic, arĩa maregaga nginya kũnyua ndawa cia TB, acio othe mĩrimũ ĩtiganĩte, nginya chronic illnesses, arĩa me mĩciĩ makarega arĩa gũthiĩ arĩa maregete gũthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ, arĩa mena special needs in the community, they are able to link them to the facility nĩgetha kũgirĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa tũtaramenya. Acio nĩo matuĩkaga atĩa, matũgucagĩria arwari acio magoka in the either dispensary, health center or upwards. Good. Aya, muthikĩrĩrie, nginya hau ngwĩhoka nĩ ũranyita mũtaratara ũrĩa tũthiaga tũthiĩte na level cia mathibitarĩ na purpose yao na maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka. Tũgũcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, na tikuga tũkwenda kwaria tũ wika 22488 ũrĩa ndagĩtarĩ na kũrĩa guothe kũngĩ gũkwĩra wona twacokorwo rĩu thutha wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, nĩgetha tũkinyĩre tũhote kwaranĩria ũhoro wĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria oro rĩu. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahuru shwa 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 830,000 cash, nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Royal Town BD House, third floor. Thimũ 0718 004455. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Gĩthomo nĩkĩo cabi ya mũtũrĩre mwega, na kaunti ya Murang'a ĩrĩhagĩra makĩria ma arutwo 50,000 bithi o mwaka, arĩ hamwe na mwaka wa mbere wa arutwo university arĩa mathomeire thukuru cia ndĩ na arĩa angĩ marĩ rungu rwa mũtaratara mũbacĩrĩre wa Inua Masomo na Nyota Zetu. Mũbango wa Inua Masomo ũrĩhagĩra bithi ciothe cia arutwo 10 arĩa matongoretie thukuru-inĩ ciothe cia ndĩ, ũgĩtuga kwĩrutanĩria kweheria arutwo amwe kwendererwo, kuongerera macindano gĩthomo-inĩ, kũnyitĩrĩra arutwo arĩa matarĩ na ũhoti mũiganu. Wĩrorere igongona rĩa kũheana basarĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Ihũra Stadium kiumia gĩkĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya ceceni-inĩ ya Inoro TV, tũgĩteithia arutwo kũgacĩrithia mũtũrĩre wao wa thutha-inĩ. Madeko magai mayo radio yore handika. Madeko magai. Madeko magai mayo radio yore handika. Johana emwe. Johana emwe murago igere muhari 12. Kwĩgwatĩra skiza ya rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ũrathi, hihinya star 860 star 279 hash. No ririkane, Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. The call of the wild, golden savannas stretching endlessly, and moments that feel like they were made just for you. This low season, the Masai Mara invites you to reconnect, to share laughter with friends on safari, to rediscover wonder with your partner under endless skies, or to find peace in the stillness of nature all on your own. From only 24,500 shillings for 2 nights with van transport or 27,700 shillings by Land Cruiser, View Travel makes your Mara adventure affordable and unforgettable. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Niki thome wona mwaningĩrĩria kũhika ona kana mwĩke mĩbango yothe ĩkonainie na ũhiki maũndũ macio merĩ nyandĩkĩte hau niĩ ngwĩka ũmwe wamo. Tugicoka thiini wa gicunjĩ gĩa kerĩ twĩna nurse Alice. Alice witũ akoragwo hamwe na ithuĩ na akoragwo kũrĩa thĩinĩ wa level cigana gatũndũ nĩ level level 5. Yes. Ah, mmeendelea kabisa. Na tugicokereria turarora ũhoro wĩgiĩ primary health care na bata wa nurse thĩinĩ wa thibitarĩ na role yake. Ĩndĩ Alice anjĩrire he bata twambe tũrore tũkĩte ũguo na mũtaratara na nĩguo tũgwĩka na kana nĩguo tweka. Aya, rĩu Alice ndiũĩ kana ũkwenda tũthiĩ harĩ nurses kana he handũ ũraigua ta watigia hau hangĩ. Maybe no twende gũtarĩria mũrwaru ũhoro wa primary health care na ũhoro wa marĩhi na mũtaratara ũrĩa ũthiaga ho. Primary health care tũkĩanjĩrĩria nĩ it's a service ĩkoragwo ĩrĩ very essential to the kũrĩ andũ, community na families. Ĩkoragwo ĩ very essential na ĩrĩ kĩndũ essential rĩ, tũngiuga na Gĩkũyũ nĩ kĩndũ kia bata, kia bata, nĩ kĩndũ kĩa bata biũ na kĩrabatarania. Na kĩndũ gĩkĩ kĩrabatarania rĩ, harĩa kĩanjĩrĩria rĩ, no nginya gĩkorwo kĩ affordable, nĩ kĩrahota kũrĩhĩka, nĩ kĩrahota kũ accessika, accessible, na nĩ kĩretĩkĩrĩka. Gwĩtĩkĩrĩka. Koguo nginya accessibility no fact ĩngĩ. Yeah, accessibility, affordability. Yes. Kana nĩ kĩretĩkĩrĩka, acceptability, nĩ gĩtĩkĩrĩtwo, no ũheane service in the community na ĩrejectwo, nĩ ĩra acceptwo nĩ community. Twakombaini maũndũ macio tũkona primary health care nĩ important mũno kuma harĩa kĩanjĩrĩria. Na tũkĩanjia ũhoro wa affordability, as for now, primary health care hatirĩ marĩhi. Na no ũnjũrie marĩhi maraga nĩkĩ? Na nĩ kwĩna mandagĩtarĩ, kwĩna kandi iratũmĩrwo, kwĩna kĩ? Tondũ wa kĩ? Nĩ gũkoragwo na fund ya primary health care fund. Rĩrĩa twarĩha magoti, mbeca icio nĩ cigagwo kando na nĩcio irahota kũrĩha primary health care. Koguo mũndũ ũracik level 2, level 3, hatirĩ mbeca abatiĩ kũrĩha marĩhi, tondũ mbeca ici nĩ irarĩhwo nĩkĩ? Nĩ thirikari. It's free of charge. Koguo rĩu mũndũ oka rĩ, tuge ta rĩu ũguo thaa ici mũndũ nĩ arwara, nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ ĩtekũrĩhio? Tũnyite wega rĩu na mũtaratara. Dispensary ĩrĩa thibitarĩ nini ĩ harĩa hau hakuhĩ itũra rĩanyu, ĩyo ndũkũrĩha. Na level 3 na nĩyo twĩtaga health center. Health center turie ni level 2. Health center turie ni level 3. Hena dispensary. Dispensary ugire ni level 2. Level 2. Twambĩrĩirie harĩa ha community health promoters. Yes. Yes. Nĩo mabomaga community unit from the entry level, from the community. Ĩyo ĩkoragwo level 1 kũrĩa ũramoya nĩgetha meke atĩa? Maribawo thibitarĩ. Tuoka dispensary rĩ, nĩyo level 2. Level 2 and level 3. Health center, they are free of charge. Mbeca ici irauma kũ? From the taxes iria magoti marĩa tũrĩhaga. Nĩ kũrĩ ingĩtarĩrio ũhoro wa SHA. SHA ĩkoragwo na maũndũ matatũ thĩinĩ wayo. Na SHA ĩkoragwo na primary health care fund, na nĩwe ĩno ũrĩa ũroka gũ seek services akũbatara tu registration, ndarabatara kũrĩha, o kũ register tu, na nĩ akũhota kũ access level 2 and level 3. Atakũrĩha? Yes. Ona outpatient? Ndũkũrĩha. Yeah, you seek the services na ndũbatiĩ kũrĩha. Nginya ũrĩa tũrĩhaga Wa kandi ya 20 bob? You SHA? don't pay. Level 2 and 3 gũtirĩ na payments. Hena primary health care fund, ĩyo ĩtengetwo nĩ kuma taxes. Taxes. Yes. Na nĩyo ĩrahudumia mũndũ ũyũ ũrathiĩ services iria cia kũrĩa macinani, na nĩcio level 2 and 3. Tuma hau rĩ, rĩu ĩno ĩ mbeca ciao mararuta kũ? Kuma 2.75% iria tũtinagio arĩa marutaga wĩra na mũruti wa wĩra harĩa hothe angĩkorwo. Icio mbeca nĩ igũkũrũgamĩrĩra gũkũ ũrathiĩ advanced treatment, nĩcio level 5. Ĩyo nĩ gũkũrũgamĩrĩra level 5, tondũ already nĩ ũreka atĩa, nĩ ũra qualify nginya gwĩka atĩa, kũheo service icio. Nĩ kũrũgamĩrĩra treatment ya cancer, nĩ gũkũrũgamĩrĩra MRI, CT scan, icio advanced treatment ciothe, na kuona nginya specialist nginya level 5. Na dialysis. Na dialysis ciothe nĩ kũrũgamĩrĩra. No angĩkorwo nĩ wa exhaust funds ciaku, nĩ harĩ na kit ĩngĩ bado. Njugire nĩ ithatũ. Ithatũ. Ya gatatũ nĩyo ĩtagwo emergency kit. Emergency kit. Ĩna emergency kit, nayo ĩrarutwo kuma kĩ magoti-inĩ bado. Emergency for chronic illnesses, na rĩngĩ nĩ wanyitwo nĩ emergencies, ĩyo kit ĩ hau ya chronic illnesses na emergencies. So ĩyo kit iko na nĩ ya nĩ ĩrarutwo kuma magoti-inĩ bado, nĩgetha tũnyihie burden ya mĩrimũ ĩrĩa ĩrĩ kuo, tondũ nowadays nĩ ũrona tũcokete hau thutha ũrĩa twekaga harambee. Ũkona nĩ waikaikara, nĩ wona WhatsApp group, nĩ waikaikara hena mũndũ mũrwaru, tondũ andũ matimenyete ũhoro wa kĩ wa registration na benefits iria ciĩho. Okay, haya, rĩu ĩrĩa mareta UHC ĩragwĩra kũ? Universal health Universal coverage. Health coverage, nĩ kũrĩ na act ya parliament yahĩtũkirio 2023 wa mbui, ĩrĩa yaugire by 2030 we should have A achieved universal. the universal health for all, we achieve by 2030. Koguo ĩyo rĩ, ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka realistic nĩ gũkorwo services ciĩkĩ affordable na everyone is able to access through registration of SHA, nĩgetha tũgeka atĩa, ĩkorwo ĩ affordable na andũ othe makorwo magĩka atĩa, magĩheo service ĩyo by 2030. Universal health for all nĩ andũ othe makorwo makĩ access. Kana nĩ arĩhĩte kana Makĩhota- ndarĩhĩte. Kana nĩ arĩhĩte, kana nĩyo ya primary health, kana nĩ ĩrĩkũ yothe, ithuothe tũkorwo tũrĩ under that umbrella, nĩgetha tũgakorwo tũkĩ benefit kuma kĩ services cia insurance, na nĩ ĩkũgũithia burden ya mĩrimũ in the community. Hau hagũkorwo atĩ wĩrĩtwo outpatient no yandĩkithire thibitarĩ ĩmwe, hau nĩ haritũhagĩra andũ. Nĩ haritũhaga. Yes. But now that is better. So tũgĩũka tuge ta rĩngĩ harĩ referral, tondũ ndona ũhoro wa nurses no tũrorire gĩcunjĩ gĩa gatatũ, ndagĩka icio inya ngwenda gũci utilize na rĩrĩ, nĩgetha ũheo referral, nĩgetha thibitarĩ ĩno yone tũtikũhota ũũ tũgũgũtũma kũna, tũtikũhota ũũ tũgũtũma kwĩ Alice, Alice nake ndekũhota wa gũtũma kwĩ Wambui, what is the process? Thank you so much. Twanjirio harĩa community-inĩ. Community Level one. Health promoter nĩ identify mũrwaru, nĩ mathomithĩtio nginya kũrora mũrwaru wĩ hatĩka-inĩ, aka refer to the, na harĩ ũndũ angĩũka ndakũmũriba to the dispensary, Athiĩ agũthiĩ athiĩte. amũribaĩte kĩ Level 4. Especially maũndũ megiĩ matano child health mau, ona ndũngĩenda gũtwara mũrwaru dispensary tondũ kũu ndakuoya rĩngĩ matirĩ na service, no heo emergency care but matikinyĩtie level ĩrĩa ũngĩenda gwĩka atĩa, kũmũteithia. Rĩngĩ nĩ cesarean section, gũthĩnjwo, mwana nĩ arenda kũrutwo, Na rĩngĩ nĩ matingĩhota, mũnogu na kĩ ũguo, kana mwana ena kaũndũ very urgent, nĩ arabatara oxygen, na rĩngĩ thibitarĩ citũ nĩ irĩ oxygen ciothe nginya o kũrĩa dispensary, no rĩngĩ at that point service ĩyo nĩ akũmĩbatara for emergency care, but nĩ arabatara gwĩka atĩa, gũtuĩka agĩtũmwo thibitarĩ nene. Sorry. Sorry. Ningĩ health care provider nurse ũrĩa wĩ harĩa ribaĩrwo mũrwaru rĩ, nĩ mathomithĩtio, they are trained. Nigetha athiĩ assess mũrwaru ũyũ, kũmuona tu, kuoya vital signs na gwĩka assessment, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa? Kũmũtũma in a timely manner to the next level. Na nĩ tuona to nginya ũmũtũme the level The next, 3 the kana four, level yeah. 4, no athiĩte direct Athiĩte to Kenyatta. level 5, especially ndauga especially maũndũ ma matano, child health, kana rĩngĩ mũrwaru nĩ oka, nĩ ara rĩngĩ nĩ a cancer patient na nĩ wona nĩ arabatara ũndũ advance, nĩ arenda gwĩkwo intubation, nĩ aremirwo kwĩhuhĩria e wika, nĩ arabatara ICU services. Koguo ndũngĩmũtwara level 3 na matirĩ na service icio. Koguo ũkũhũra thimũ, ũ link up na ambulance yũke. Actually, Kiambu County nĩ tũkoragwo na call center whereby wabatara ambulance no thimũ ĩkũhũrwo ĩgũkore harĩa ũrĩ. Nurse ũrĩa wĩ harĩa kĩrĩa level 2, ambulance harĩa ĩrĩ ĩgũtũmwo nginya hau. We have a coordinated well ambulance ĩkoragwo ĩrĩ one, harĩa ĩgũkorwo ĩrĩ, angĩkorwo ndĩrĩ busy no gũtũmwo ĩtũmagwo. Na Na nĩ mũrwaru ũkũgaramĩkĩra, nĩ waririe ũhoro wa affordability ĩno, ambulance yatũmwo tũiguaga oro mbeca na nĩ ĩtangaramia. Nĩwona angĩkorwo na kandi, nĩwona nĩ ĩgũteithia ngarama imwe rĩ, nĩ igũthiĩ ĩgĩkabagwo nĩkĩ nĩ gũkorwo wĩna kandi. Tũtingĩtara maũndũ macio. Ũngĩkorwo na kandi, ngarama imwe igũkorwo ciĩ covered. But then wona korwo andũ aya aitũ a thirikari, tũmete a thirikari ona ithuĩ, tondũ nĩma nĩ a thirikari na nĩo tũcagũrĩte, siasa ici ciothe tũraigua ta kĩ cigana cigana, niĩ ndirĩ handũ ndĩ, tũbatiĩ gũkorwo twĩ very neutral. Neutral. No na kũrĩ oro ũguo rĩ, ona kĩrĩa kĩragia na nchi ti ũhoro kana nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta wĩra, nĩ rights, atĩrĩrĩ, rights aha, ngũkinya haha, ngũkinya haha. Toguo rĩu ũratũtarĩria rĩ, mangĩroya andũ makamera atĩrĩrĩ, thiĩ Inoro, ũkai haha ndagĩtarĩ, ũkai Citizen, ũkai kũrĩa kũngĩ, tarĩriai mwananchi amenye atĩrĩrĩ, tũkinyĩte ha, ĩno ĩranjĩkĩra atĩa, nĩ atĩa ĩtangĩnjĩkĩra, nĩ atĩa, inegene rĩrĩ rĩothe tũtingĩrarĩigua. Na kau kandwara nginya thĩinĩ wa insurance ici tũrĩhaga thĩinĩ wa kĩũmbe. Ndigwĩciria nĩ magĩaga na ihinda rĩa gũtũtarĩria benefit ciaku. Koguo nginya nĩ ũkoraga andũ amwe marutaga mbeca mũhuko ili hali nĩ ũrĩhĩte insurance, koguo nao nĩ megũbatara macoke gũtarĩria andũ ũrĩa gũbatiĩ. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ nĩ tũrokorwo rĩu, na ndiũĩ kana nginyagia hau wĩna woni, wĩna comment, wĩna kaũndũ ũngĩenda kuga, 22488, ndũgathiĩ hanene. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Nahitaji manukato ya kunituliza yanayoniweka fresh kwa joto, niwe maridadi siku nzima na kudumu zaidi ya manukato ya gharama. Downy mpya Lavender Calm, Sunrise Fresh, Sweet Elegance, freshness na kujiamini. Weka tayari wado itu na mbeca citiraigana kũrĩa na kũnyua na thĩna, tũrĩa hinyĩrĩrie mũno, tũrĩa hinyĩrĩrie mũno. Na ũngĩenda rũgambi rwa rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku, hihinya *812*790. Na ũkĩririkane, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Albert ũrĩa ũtũheaga mbeca nyingĩ nake nĩ withdraw acokete mwena wa Kĩnyua. Na kwanja ona ndirona ũgĩkinyia kiumia kĩu kĩngĩ. Ĩ nĩ tondũ nogete ma nogete. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ gĩkĩ na Nurse Alice, na Alice akoragwo kũrĩa Gatũndũ level 5. Ĩĩ, na nĩ mũkaga haha ningĩ nake agathagĩrĩria kũrĩa Embu, akagathĩrĩria biũ, na rĩu nĩ wakĩigua no igua ndũrenda kũigua Kĩambu nĩ mũkĩrĩtwo handũ, no wega mũndũ kũgatha o ta ũrĩa nani ngathagĩrĩria kwa Inooro, kana rĩu ngakĩmenya gũkũ nĩkuo ndĩrakĩruta wĩra, mũndũ akagathĩrĩria harĩa ekaga atĩ arutaga mũgate. So tũrarora ũhoro wĩgiĩ primary health care, nĩ understand, na rĩu nĩ wamenya atĩ rĩu we ũtigane na siasa na gũthikĩrĩria, ndũngĩrwara nĩguo ũngĩmenya hatirĩ mũteti ũngĩ gũkora hau ũguo mũratinda mũkĩhenio kũrĩa guo ground. We amba ũthiĩ ũregister, wakinya we watungatwo wona ũrĩa ĩtararuta ũkahota kwaria hĩndĩ ĩyo, but andũ amwe matiregistete but they are all over. Ndĩreka na nĩ siasa we ũrahũrithio, amba ũregister tondũ ũngĩrwara ũgakorwo wĩ ika nĩguo ũkamenya mũteti mũtirĩ arika. Alice witũ nurse arutaga wĩra ũrĩkũ? Role of a nurse. Thank you so much. Nurse akoe wa bata mũno mũno kuma harĩa o harĩa kĩanjĩrĩria, na akoe well trained na nĩ akoe licensed kũruta wĩra ũrĩa under the scope yake ya wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta, depending na level ĩrĩa arĩ. Nurses mu licensagwo nĩa? Nursing Council of Kenya nĩo matũlicensaga, na license goes 1 year, so o mwaka o mwaka nĩ ũbatiĩ kũ renew license yaku, otherwise ũngĩkorwo ũkĩruta wĩra ũtarĩ na valid license, it's not right. Yeah, no ũtuĩke nginya persecuted because you have not renewed your license. Na mũkĩrenew he maũndũ mũbataranagia, ta rĩu mandagĩtarĩ nyonaga nĩ mabatara kũ update gĩthomo. Yes, nĩ nginya ũkorwo attainĩte points, cio twĩtaga continuous education points, iria ũbatiĩ kũ gain nĩgetha license yaku ĩ ĩ renewal, sorry, renewal, no nginya ũkorwo ũthomete some hours nĩgetha ĩtuĩke updated, ĩtuĩke renewed. Rĩu mũmakagĩrwo kuma ũrĩa ũrutĩte wĩra, mwandĩki wanu waku akaheana. For that 1 year rĩ, nĩ ũcokete for continuous education, nĩ updated, nĩ ũthiĩte updates, nĩ ũthomete, angĩkorwo ũrarĩ cukuru recently, that within that 1 year, that one is enough. No angĩkorwo ũtarĩ na points cia kuonania ũrarĩ na continuous education, ndũngĩrinewĩrwo, no nginya ũthome nĩgetha ĩke atĩa, ĩrenew, like just for the doctors. Yes. Okay, good. Rĩu rĩ, nurses matiganĩte, wathiĩ cukuru rĩ, ũgũthoma mĩaka ĩigana? Ehe, kuma process yaku nĩgetha ũtuĩke nurse, ũngĩaga cagũra ngwenda gũthiĩ oncology, ngwenda gũthiĩ kwa higo, ngwenda gũthiĩ MCH gwa ciana, ũguo ũratwĩra. Thank you mũno nĩ kũnjokia harĩa cukuru, harĩa training harĩa yanjagia. Na nurse training twanjie from the lowest certificate level, nĩ ĩrathiĩ phased out, no ĩkuo, but there are very few schools, like 2 or 3, I'm not very sure nĩ cigana, tondũ hau kabere-inĩ itirarĩ ho, nĩ cira phased out, no ciho iria ira train certificate in nursing for 2.5 years. Aya mathomithagia CNA no? Metagwo enrolled community health nurse. And enrolled meaning you have a certificate in nursing. That is the area harĩa entry ya harĩa the few certificate level, na nĩ ũrona education yao bado ĩ igũrũ, 2.5 years. Wathoma 2.5 years, no practice for 2 years, uge nĩ ũkwenda ku advance, you work for 2 years, then ũthiĩ wĩke diploma, na nĩyo Kenya Registered Community Health Nursing, na hena ĩngĩ bado ĩtagwo Kenya Registered Midwives, na hena ĩngĩ ĩtagwo Kenya Registered Nurses without the midwifery. So they are different kũringana na institution ĩrĩa ũrathomera. Koguo wa advance kuma diploma, na kũrĩ maingĩraga direct diploma, to nginya wanjie certificate. Certificate nĩ ũkorwo ũtarĩ na grade ĩrĩa ĩrendekana kũingĩra diploma level. Warĩkia diploma 3.5 years, no wĩcirie ku advance degree. Degree is 4 years at the university. That rĩu twanjĩrĩtie entry ĩrĩa ya kuma harĩa the certificate, diploma 3.5, no ũngĩcoka diploma wĩkĩte Certificate in nursing ũgũcoka tu 1.5 years. Aha, ndũgũbatara gũcoka. The program yothe nene ya 3.5 years nĩ direct diploma, nĩyo gũthiĩ 3.5 years. Ũngĩkorwo nĩ wenda ku advance from diploma to degree, ũgũthiĩ think 4 years. 4 more years. Yes. Koguo nurses ona mũthomaga gũkĩra marĩgĩtarĩ. Yes, nĩ mathomaga mũno. Mĩaka mĩingĩ kũmakĩra. Mĩaka mĩingĩ. Eh, tondũ angĩkorwo diploma is 3.5, then ũcoke advance to degree another 4 years, those are 7.5 years in school, whereas marĩgĩtarĩ nĩ 5 na attachment ya ũmwe. It's quite intensive ona nursing, tondũ components nyingĩ ũrathomera harĩa basic, tondũ ũngĩka halfway no nginya ũrĩkie course yothe, the whole course. Nĩ tuona nurse ũcio wanjĩrĩria certificate agathiĩ diploma, agathiĩ degree. Harĩ ũyũ kwanjĩrĩria diploma direct, ende ku advance athiĩ degree, na harĩ na direct entry ya degree, nĩyo agũthiĩ mĩaka 4 kĩrathi, acoke athiĩ internship ya one year. Ĩyo nĩ 5. Na akaheo temporary license ya kũ-practice hingo ĩyo arĩ internship. Koguo mũrĩ na mĩaka 8 cukuru. Ena mĩaka ĩyo 5 direct diploma, degree, sorry. Koguo agũthoma mĩaka 4 na mwaka ũmwe wa internship. Arĩkia internship, rĩu nĩho agũkorwo agĩka atĩa? Agĩthiĩ kũruta wĩra wa nursing, na nĩho akũheo license. Nĩguo. Yes. Haya, nĩgetha rĩu hasa you specialize, ũmenye niĩ ngwenda gũtuĩka nurse wa mwena wa higo, nurse wa mwena wa kũrora cancers, nurse wa mwena wa all those units, na no tũtarĩrie hihi units irĩkũ mwĩ nacio kana mũkoragwo nacio. Nĩkĩ kĩdeterminaga ta rĩu Alice ũkoragwo hasa, kana you're a general nurse? Da ndirĩ general nurse, ndĩ specialist wa health education and promotion. So basically no ndĩĩte nurse educator ama health promotion officer. Ngoragwo ndũgamĩrĩire Gatũndũ ya mũhuro ũhoro wĩgiĩ health promotion. Na health promotion nĩ tũĩ nĩ kwenda nĩ gũtũma andũ, kũ empower andũ ma take control over their own health na the determinants of health. Ĩyo rĩu nĩ Mangĩmenya Gatũndũ ũguo. South. Ĩ, Gatũndũ South. Nĩyo ndũgamĩrĩire ũhoro wa health promotion, but basically ndĩna gĩthomo kĩa nursing. Yes. Okay. Haya, rĩu nake ũyũ nĩoka auga niĩ ndikwenda gũthiĩ gũthomithia andũ macinani ta Alice kana kũrĩa kũngĩ, tondũ to macinani ũthomithagia, nĩ gũkoretwo ũgĩka public health kũndũ kũingĩ. Nĩkĩ egwĩka? Ta ũrĩa ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ ũrona ithuothe tũrĩ a media, no niĩ kamera ĩrĩa ũngĩndĩra ndinde hau, niĩ ndainũka. Ũngĩnjĩra ndinde, nĩ njũĩ harĩa ingĩinũka, but rĩu haha ona tũngĩtinda kana twarie nginya thaa 3 cikinye, it is okay. Rĩu ĩ, nĩgetha mũndũ ũcio amenye, naco ũmwe amenye ndigũthi kamera, ũrĩa ũngĩ ndigũthiĩ editing, ndigũthiĩ kũngũka haha hewa mbui. Ah, nĩkĩ, what is the difference? Ah, thank you so much. O harĩa kĩanjĩrĩrio gĩthoma rĩ, he area ĩrĩa ũiguaga nĩ ĩrakũgucĩrĩria, ũkauga niĩ ndarĩkia ĩno main nursing nĩ ingĩenda gũ specialize maybe na critical care nursing. Harĩ andũ mendete gũtĩkĩra harĩa wĩna passion, ũramuvwo mũndũ ũrĩa ũtarehota, ndĩrenda gũthiĩ gũthomera ĩyo nĩgetha ngathiĩ gwĩka atĩa? Kũmũteithia. It's a very key area in nursing, critical care nursing, kana nĩyo ĩtagwo ICU. Nurses acio makoragwo me yani nĩ kwĩrutĩra na ngoro biũ, tondũ ũrathiĩ gũtĩkĩra care patient tũmetaga category A, arariraĩ nawe maũndũ make mo, ti kwĩgarũra, ti kũrĩa, kila kitu, kũheo ndawa, mũrwaru ũcio arariraĩ nawe. Na arwaru acio, nurses arĩa mamatĩkagĩra care metagwo critical care nurses. Acio rĩngĩ mũndũ nĩ aiguire ena passion, mwĩto ũkaigua nĩ wenda gũthiĩ kĩ gũtĩkĩra care arwaru acio. He angĩ mekaga reproductive health, gũthiĩ gũtungatĩra atumia aritũ during antenatal, reproductive health area yothe ya maũndũ ma reproductive health from conception up to nginya kũgĩa Birth. mwana, nginya even new postnatal period area yothe. It's a very wide component about kĩrĩa reproductive health nĩ nyingĩ, nĩ component nene. Koguo kũrĩ mathiaga maga specialize na reproductive health, kwĩ mathiaga mental health specialist, kũrĩ mathiaga ũhoro wa maitho. He nurses ma specialiste ũhoro wa maitho, he nurses ma specialiste ũhoro wa oncology, he palliative care. Oncology and palliative care nĩ tofauti, although basically mararia ũhoro wa cancer, but oncology arathiĩ kũheana curative services cia mũrwaru ũyũ wĩna cancer. Palliative nĩ aya marathiĩ, ũgathiĩ na mũrwaru thabarĩ yake auma kĩ auma curative services, ũgathiĩ nake thabarĩ yake. Hena renal nurses. Acio othe, hena theatre nurses arĩa ma specializĩte ũhoro wa theatre, hena nurses arĩa maheanaga ndawa ya kũgonania theatre. At least we thank God, cause nĩ twaheirwo kĩrĩa ĩyo ya component ĩyo tene yekagwo nĩ clinical officers, but nĩ yahingũrĩirwo nginya nurses, nĩ mathomagĩra ũhoro wa anesthesia. Yes, at the level ya nurses. Koguo gũthiĩte level icio ciothe, koguo nurses nĩ wide. Tũkĩrora your human body yothe ĩna nurse. Ĩna nurse. Orthopedic nurses? Yeah, mekuo. Nginya cardiologist? Kwĩna nurses mathomeire ũhoro wa nginya gwĩka ĩtagwo atĩa ya ngoro, sorry, ũhoro wa, sorry for Cardiology. that, nĩ ngũririkana ũhoro wa nginya wa ũhoro wa cardiology. Nĩ marahota gwĩka atĩa, kũhũra nginya mbica na makahota kũ-interpret. It's a course like KU referral, nĩ thiaga ngakora nurses who are doing nĩkĩ ndĩrariganĩrwo, echo. Okay, echocardiogram. Echocardiogram. Sorry for that, nĩ That's kũriganĩrwo. okay. Ũkĩrĩ mũndũ. Nĩ mareka ECG, and any nurse can do so long as nĩ atirainĩtwo ũhoro wa gwĩka ECG. Koguo nĩ Na nĩ kũrĩ tũrona tũkoraga emergency-inĩ, like harĩa waingĩra accident. Yes. EN mũciĩtaga kĩ, ENA? Accident and emergency. And emergency center. Yes. Yes, A&E, sorry. A&E nĩ ũgũkora na specialist also wa A&E, na nĩ agũkora agĩgwĩka maũndũ macio, ECG, na mwe nĩ moĩ gwĩka nginya echo, toguo ndakwĩra kwĩna nurses mekĩte ũhoro wa gwĩka echocardiogram. So nursing ĩrathiĩ ĩkĩ advanceaga day by day, na nĩ tũrona nurses magĩtuĩka more empowered, na kwĩ counselors also, kwĩ psychologists, kwĩ managers. Nurses are also managers, they are administrators. Yes. Na Hospital management and Yeah, all, hospital yes. management, na nĩ mathiaga level ũguo nginya nurse agatuĩka a doctor, depending with the level of education. Na no ndakuma scope yake ya nurse, no agũkorwo ĩkĩ a doctor, but still on the line of nursing nĩ ũndũ wa level of education. Marĩ othe ũguo, ta nĩ tũgerie, tondũ ndĩrona twathiĩ oro mũndũ o mũndũ o mũndũ haha tũkainũka. Okay, but tũngĩrora generally, what are the expectations ndĩna nurse thibitarĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ batiĩ kũhũra gakengere harĩa mũtũigagĩra ũrĩrĩ-inĩ na acanjĩkĩre, kana ndinakoma thibitarĩ, ndĩ harĩa outpatient, nĩ maũndũ marĩkũ, what is expected of a nurse? Nursing, nurse nĩ aheanaga, tukianjio harĩa harĩa level 2, nĩ agũkũhe curative services. No ũrĩa twathiĩ tũkĩ advanceaga, ta rĩu curative services ũgĩkinya level 4 na level 5, ĩyo yeheragĩra nurse ĩgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ kana clinician ũrĩa ũrakorwo wĩ level ĩyo, tondũ level nĩ irathiĩ igĩkaga atĩa, igĩcenjagia. Kuma harĩa kĩanjĩrĩria nĩwe ndagĩtarĩ, nĩwe ũrakũhe ndawa, nĩwe maũndũ mothe, nĩwe counselor, everything. So depending na level ĩrĩa patient yarĩ, nĩwe kũ determine the role of a nurse. Nurse nĩ agũkũhe curative services, icio nĩ gũthondeka mũrwaru na akahota gũkũhe ndawa ĩrĩa akũhota gũkũhe depending na ũrĩa woka harĩ we. Angĩkorwo ndarahota rĩ, nĩ agũkũ refer to the next person. Aya, kuma hau nurse nĩ aheanaga kĩndũ tũreta health education and promotion. Health education nĩ gwĩka atĩa, gũthomithia arwaru, kana kĩndũ twĩtaga patient education, which is very key when you are in a hospital setup. Nĩ ũbatiĩ kũmenya Ndwarĩte kũ? Ũbatiĩ kũrĩa ũrwarĩte, ndagĩtarĩ nĩ agũgũtarĩria, no mĩikarĩre after nĩ wa diagnose rĩ, ũgwĩka atĩa, ndawa icio ũrĩnyuaga atĩa, ũbatiĩ gũ take care of your own health atĩa, diet, mĩrĩre, onokorwo nĩ twĩna nutritionist. Da nurse nĩ akũhota gwĩka atĩa, gũgũthomithia. Patient education hingo ciothe ĩkoragwo ĩ very key, tondũ no ũthondekwo wambui, no hoka haha hagũthiĩ mũciĩ kũinũka rĩ, ndũramenya ũbatiĩ gwĩka atĩa. Nĩ ũbatiĩ, ta rĩngĩ wĩna crashes, harĩ ũrĩa ũbatiĩ kũ move kũgũrũ gũkũ, ũbatiĩ gũtwara o ũbatiĩ gũthiĩ ũgũkinya right first o kũrĩa kũrwaru mbere. Nurse no nginya akũbundithie maũndũ macio mothe ũtana dischargewo, nĩgetha wathiĩ ũhũthĩrwo nĩ life ndĩgathiĩ gũkorwo ĩ burden. Koguo nurse auma health promotion ena education, nĩ agũthiĩ maũndũ ma preventive. Preventive Nĩ agũkorwo agĩka nginya screening, gũthima blood pressure, gũthima blood sugar, gũthima cancer like cervical cancer. Nĩ tũkoragwo Pap smear. Pap smear kana ĩngĩ ĩtagwo VIA, ũka visualize ya visual inspection, na hena kĩrĩa acetic acid ĩrĩa ĩhakagwo ĩgakuonia result, ĩtagwo see and treat, ũkona na ũgathondeka. Koguo nurse nĩ akũhota gwĩka atĩa? Gwĩka screening icio ciothe, na angĩkorwo level ĩrĩa arĩ ndakũhota gũgũthondeka rĩ, nĩ agũkũriba, na nginya nĩ akũhota gwĩka maũndũ ma preventive, like ũhoro wa HIV AIDS, maũndũ macio mothe, ũhoro wa preventive na ũhoro wa njanjo. Nĩ agũkorwo akĩheana njanjo na gũtarĩria ũrĩa cirutaga wĩra, maũndũ macio mothe at that level. That is preventive, kũgirĩrĩria, na even ũhoro wa lifestyle modification. Uma hau, nurse rĩ, nĩ akorwo e counselor. Aha. By the way, tondũ nurses nĩ mateithagĩrĩria, nĩ ma-aidaga kana gũteithĩrĩria mũndũ mũno kũhona. Ũrĩa nurse arakwarĩria, it depends. Ũrĩa nurse aragũ-treat, it depends. No patients aingĩ rĩ, no makorwo matakũ appreciate nursing. Rĩngĩ ndakwĩra eterera hanini, nĩ ndĩroka, nĩũkauga nirite huyo daktari, tondũ ithuothe twĩ in the health sector twĩtagwo ndagĩtarĩ, ndĩmwĩtire na ndaneka atĩa, ndanoka. No nĩ wega hingo ciothe angĩkorwo hena ũndũ ũrenda gwĩkĩra mũrwaru, nĩ ũkũmũtarĩria, ũmwĩre he ndagĩka ĩmwe ndĩkĩrie ũrĩa nĩwe more urgent, then nĩ ndĩroka harĩ we. Nĩ ũgũkorwo wa access wone kana aragwĩtĩra kaũndũ very urgent, kaũndũ kangĩeterera, harĩ gatetagĩrĩra na harĩ kangĩeterera ndagĩka ĩmwe kana igĩrĩ. Rĩu ũkũwĩ ũyũ ndangĩeterera ona nuthu ndagĩka, ũyũ no eterere 1 minute, harĩ ũngĩ ũngĩeterera 2 minutes. So you assess and prioritize nĩgetha ũhote kuona nũ ũgũtangĩra mbere. Koguo nĩ twĩkaga nginya kĩndũ gĩkagwo counseling, nĩ ũndũ wa kũmahe psychosocial support, tondũ rĩrĩa mũndũ arwara mentally nĩ ũkoragwo disturbed, nĩ ũrarigwo, "How am I going to cope?" Na rĩngĩ family members nĩ mamũtiganĩirie. Koguo nurse nĩ ateithagĩrĩria mũrwaru na gwĩka kĩndũ gĩkagwo atĩa? Counseling. Na nurse also nĩ ekaga mawĩra ma administrative, o toguo ngugĩte hau kabere-inĩ, nĩ agwĩka management na nĩ ekũ ensure, especially level 2, kwĩna supplies cia kũigana, na nĩ arahota collaborate na other staff members arĩa mararuta in that facility. Gwĩka atĩa? Mageka kĩndũ gĩkagwo collaboration, nĩgetha makaruta wĩra marĩ as a team. Koguo nurse plays a key nĩ role. Arĩ wĩra mũnene, na nĩ tũkora rĩmwe nginya mũgĩthambia arwaru, mũkamateithia gũthiĩ kahinda. Ĩyo ĩtagwo nursing care. Assisted bathing. Ya, assistive bathing. Mũrwaru ũrĩa ngũkwĩrĩte category A ũrarirai na nurse completely, hatirĩ ũndũ ta wa angĩĩkĩra. ICU na HDU. Acio arwaru othe ũtangĩ ona ũtara move, koguo ingĩaga gũtani mũrwaru ũcio every 2 hours, nĩ akũgĩa kĩ? Kĩronda. Kĩronda, tondũ mũrwaru ũcio ndarehota na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgĩka atĩa, ũngĩmũrutĩra wĩra ũcio. So a nurse will be there, na depending na ratio ya thibitarĩ, ti appropriate in Kenya gũkorwo one nurse one patient. Nĩ ũkoraga wĩna arwaru aigana ta atano na nĩ critically sick or four, na nĩwe wĩ wika nĩwe ũramatikĩra care, no othe nĩ marenda ũmateithie, tondũ matingĩĩkĩra maũndũ macio, nĩ marenda gũthimwo vital signs, harĩ ũrĩa mũndũ abatiĩ gũthimĩrwo, especially when you're critically sick. Ndũngĩetererio mathaa 3 atĩ nĩguo ũrĩthimwo, harĩ intervals iria according to the prescription ũrĩa ĩnyandĩke, ũrĩa ũbatiĩ gwĩka atĩa? Gũthimwo, kũmathima. ũgaikaranga. Na interventions every cithiaga igĩcenjagia, nursing intervention ciake ithiaga igĩcenjagia kũringana na ũrĩa mũrwaru arathiĩ agĩcenjagia. Na nĩ tũkoragwo na nursing diagnosis, ũrĩa ndagĩtarĩ akoragwo na medical diagnosis, even a nurse nĩ akoragwo na nursing diagnosis. Mũrwaru ũyũ rĩ, ena diagnosis, ena self care deficit, ĩyo nĩ diagnosis ya nurse. Koguo ena deficit ya self care rĩ, ngwĩka atĩa? Ĩtithie ndĩmũhe kĩ ĩrĩa arabatara nĩgetha ĩke atĩa? At least ũmũ-boost esteem yake nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa? Nginya gũthera. Yes. Hey, na nĩguo tũmũrumaga tũtiakĩhera on behalf of all the wananchis arĩa Kenya manakũruma Alice na manaruma na ũcio ũriganĩtie hau, arĩa nginya ona ithuĩ twanagoromokera tondũ hatiagĩte, yani andũ othe thĩinĩ wa thĩ yothe, we apologize on behalf na mũthiĩ na mbere na kũruta. Thank you. Koguo airĩtu arĩa njigua makiuga ndĩrenda gũgatuĩka nurse, we no igua wĩra wambe ũmenye kana wĩna ritana. So rĩu nĩ wakĩigua mwĩroreri, nĩ twakĩrĩkia. Rĩu ndiũĩ kana we no wende gũtuĩka nurse. We Karuga ndangĩtuĩka ona po, po, po. Karuga no atuĩkire nona security harĩa mũndũ ũrĩa mũtarenda aingĩre handũ, ũndaraingĩra ũndegũthi ũnde. Yeah, at least Mulindi, yes, Mulindi Ken, he has the nursing, yes. Alice we nĩ kwanja ona ingĩrwo no ngũrĩhĩre cukuru ko ndĩna mbeca njiganu ndĩnacio, but citikinyĩte atĩ extra cia gũkũrĩhĩra cukuru, but no nyende wĩke no na gũtreat twana. Pediatric nurse. Yes. Anati nurse, pediatrician. Pediatrician. That's you, kana gynecologist and anybody who needs a shoulder to Na by the way, Wambui, nĩ ndiganĩirwo nĩ gũgũtarĩria nĩ njĩkĩte reproductive health. Ũkĩriganĩirwo Yes. nĩkĩ? Nĩ ndiganĩirwo, nĩ thomeire kĩndũ gĩtagwo reproductive health, yes. Well done. In nursing. So proud of you. Nĩ tũbundithĩtie maũndũ maingĩ mũno. He kĩndũ watũbundithirie haha ũgĩtuonia ũrĩa mũndũ ĩyo nĩ tũrĩaria tuoka harĩ tips cia mĩikarĩre mĩega. Koguo bye bye, mwĩroreri. Nurses, ma thiĩ tu ona wakora arakarĩte, tigana nao, tondũ ningĩ gũkĩrĩ angĩ mebunja twarie ma no nĩ kũrĩega, no wakora arakarĩte, achana naye. Wĩra ũrĩa marutaga nĩ mũritũ, tũmahe gĩtĩo, na mũndũ wothe ũrutaga sector-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ, reke aheo gĩtĩo. Ũgima ũyũ wa mwĩrĩ tũtingĩhota gwĩthondeka ona wakorwo na mbeca cigana, no ũrĩbatara nurse, nĩ ũrĩbatara ndagĩtarĩ, nĩ ũrĩbatara nginya mũndũ ũcio wa gũthambia. You need everyone ũraruta wĩra wothe thibitarĩ, nĩ ũramũbatara. Rekei tũmahe gĩtĩo kĩrĩa gĩ gitũ hĩndĩ ciothe, tũtigae kwĩgũtha gĩthũri tũkĩonaga tarĩ right citũ. Ah, ah, it's not always about you. Rĩmwe gwagwago nayo ũgecokera ũkarora. God bless you, bye bye.